South Africa and Kenya. Undefeated. Meharĩrĩria ma timu ya bũrũri ya mũbira wa gonya Shujaa mũthungũko-inĩ wa kerĩ wa hĩtahĩtano cia HBSC World Series mũciĩ-inĩ wa Cape Town nĩ manyitĩte thing'a makĩria thikũ igĩrĩ tu mbere ya hĩtahĩtano ici kũhũrwo mwaki. Samuel Oliech from the kickoff. Athaki Eric Ombasa hamwe na mũrunawe Sam Muregi kuma kĩrabu kĩa Menengai Oilers magakorwo makĩingĩra ithenya-inĩ rĩa athaki Collins Injera na Dennis Ombachi arĩa matakanyita itemi ngucanio-inĩ ici kumana na nguraro. Lovely fend. And Ombachi says, see you later. One on one. They let him go to work and Dennis Hĩtahĩtano Ombachi. cia Dubai Sevens Shujaa mararĩkirie marĩ namba mũgwanja na pointi ikũmi na ngucanio-inĩ o ta ici mwaka mũthiru marĩkirie marĩ namba ithano. Jetta. Collins and Jetta. Throws the dummy. Oh, beautiful. Oh, what a try to Collins and Jetta. Ngucanio ya mũico ya semifinal Kenya magonirio nĩ Australia na pointi 19 gwa 12. We know and love. Well, there they are. The Ngucanio-inĩ ici nyanake cia Kenya ciahotire bũrũri tũrigainie wa Uganda na pointi 29 gwa 14 na bũrũri wa Canada na pointi 29 gwa 15. Aotti. Aotti steps on it. Thĩinĩ wa ngucanio ĩno Shujaa maigĩtwo thĩinĩ wa Pool A na mabũrũri ta South Africa arĩa nĩo njorua cia Dubai Sevens, France oro ũndũ ũmwe na Russia. Aotti steps on it. Ngucanio ici cikahũrwo mwaki mũthenya wa Jumamothi na gũtirihwo mũthĩ wa Kiumia. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, njĩtagwo Mwĩhaki wa Ndogo.